Good morning. Bararia intercessors na mweto wa gwita aria mahoyaga na nikio turerwo tukire na turute ciana citu na iretu aitu kurerera ngai kugwo kwina mweto munene muno wa kuitururira ngai hindaini tariri nigetha ngai onekane thini wa bururi uyu onekane thini wa kanitha wake na onekane thini wa misi ya andu ake na nituracokeria ngai ngatho hinda tariri ni undu wa ndungatano ya ngai witwo Tabitha James ndatano kana murigo uyu ngai amwikirie thini wake kana ihuriririria mahoya ngai ekirie thini wake itururagire mbere ya mwathani na waingi makaona bururi ukahona ukagia na maundu mega riria intercessor arugama handu hake ona akorwo ni ona ta andu aingi matarona uria ureka kwi ngai wonaga wi matu-ini na aiguaga na nikio erara Jeremia njita na nii ni ngugwitika na ngunie maundu maritu na manene utamowi riria tweta ngai niguo atuonagia maundu macio maritu na manene tutamowi nikio ruci-ini ruru ndigwo kwa kuitururira kwi mwathani nigetha ngai witu atuike wega na ngai amurathime Good morning, Mwathani arogocwo kwa salama. Kaino menyereire, I used to pray for Motherland Kenya, I used to pray for me. I'm praying for you. Kuthina mbe na kuhoya, na kuhoya, na kuhoya rigi. Na gutiri uge tuiguithia ati ngai witu ndahotaga. Good morning. Mutiri wakwa nie ni Pastor Nathan Karimi wa Soul Harvesters Church International Korea Thika Kirajo Estate tui hali ya kona 1 na doka nini watafarire ino ya kuitrura harika ina mahoya etukoletio ni Tabitha James nikatha gomiririe kana gwire maudumashi uragira mahana patterns and cycles no ginyaweru tethe ino wamo na kurakara Jakufu na Esau mashara neiro me twins na Isaka kunya gukua Eda kula adhima Esau, noja kufuwa kemukoni, agiria kwa kila adhimo kia Esau, hadu Esau ala adhimo alewe. Nile Esau kile kwa kila adhimo, idhia kimwela ni ala adhimile Jakufu. Akelela muno, akile ide doge digiria kila adhimo na kenini. Idhia kimwela ni dekiri ya weira, na nida adhimile mulo wa dhoguo. No ugira akara. Iyo ni Genesis mirogo, ili na mugu waja, mwali wa mirogo ena. Ugira akara, ukinye muisho. Kila adhimo ya kukutila aduge viete. Kurava karo rakare ni maudumashi yu makurigishaga na mabena ya mutu rewa kuna familia yaku urakare uge shiaigana ni shiaigana. Nuginya uge shiaigana ni shiaigana. Todo jesu ni akulikirie wira. Kaya kura adhime muno urakare kumomothi na urakare uge shiaigana ni shiaigana na ni ukuhotana. Uhotani we moko ina magai na agayo ikuhotana doho ikuhotuo. Kaya kura adhime na wekelega. Shalom shalom. Pastor Nathan Karimi hamwe na Tabitha James deine watafarira ya kuhituru rari gai na mahoya. Kaya kura adhime muno. Amato a lembo, non gli avrei mai detto.
It is a very good Monday. Adesero nike wabere murango wa ithano kamo hari ga 10 na ithara to nginya 10 na inyanya kenaga ihide ciothe hoyaga imutse gutigitheria cokagiria igai ngatho maundu ine mothe nigukorwo uguo niguo ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu oro muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 10 nginya thina ciara cia rucine nyitanira na Tabitha James tukiturura hari ngai na mahoya Rekereu kaido shio idewito Shione mage koko iha Deine ware tuare a Jesu Cristo Fada vio na iu Romere la kiugo gea kureu kai Reke ayama koko iha Reke mashoke na mageda Deine ware tuare a kuideru Metabu ini aki Osho FM Nove vika gai Neva hinya vitoro shinerwa mode Neva dayo va goroshito modani Neva keregero gitogai Esi mount Esi rise above all anxiety Neva vita gai Neva ture da kuona Neva ture da koigua gai Are you ready this morning? Nime halili tutte ya kai wito roshinero wa mwode Nime halili ya koivuwa kai wito Nime halili ya kovuona Nome kai Igoro goti yare Ona ete goti onekire Oh yes As we raise up our hands and tell our God this morning, no we kagai, no we kai me torai neito, ne we kai me shai neito. Hallelujah.
kaito na koreme kaito da daiye o me wika deno wa to para ya kuito rare kai na mahoya o yes o no wa nyuira ko be kenoro mo ike age kenyuira no do wa kunani o yes che sole to agote kai visto ne to akoina merera Jehovah ni tondu wa thaciaku muthamaki wa thamaki
Netuanyi hamuna togatogerie. Netuanyi hamuna gaito koina merere. We moto bi, we watu hekanya kage. We watu ligari gamo dolitareake. We watu itereri amaguta maudaida. We watu etamodo naretu aliake gai. Jehova netu aroka gogatogeria. Netu aroka gokuambararia mwathani. Netu aroka kuinainio ni uhoti waku. Ngai mwene hinya wothe rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩgongona gĩa thayũ nĩ twakũinamĩrĩra. Nĩ twagũtĩa Ngai wee ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ, as we mount God, as we rise above anxieties, Ngai nĩ twaroka gũgũtũgĩria. Wee hinya witũ, wee kĩhoti wa maũndũ mothe, tũrĩkwĩra nowe wika Ngai, we mean it from deep within our hearts, oh God. Amokera nguma na ũgooci nowe wika Ngai. Akerewe mwathani, akerewe gĩkeno gitũ, akerewe thayũ wa ngoro citũ, akerewe kĩrĩgĩrĩro gitũ mwathani, akerewe mwĩhokeku. We worship you this morning, God. Nĩ twagũtũgĩria baba witũ. Nĩ twakwambararia mũnene wa nene. Nĩ twagũtũgĩria mũno makĩria baba witũ ũrĩ igũrũ. Ngai witũ nĩwe hinya witũ, nĩwe hinya wa ndũa yaku. Jehova nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa haha ũtũkinyĩtie. Mweri wa gatandatũ Ngai witũ nĩ twakũnenehia. We wĩ kĩhoti wa mothe Ngai, nĩ ũkoretwo tũkuĩte. Kwambĩrĩria Januari Ngai ũgatwarana na ithuĩ. Rĩu tũkĩrĩ wa gatandatũ, naguo ũrorete gũthira Ngai witũ. Nĩ twagũtĩa na twakwambararia. Nĩ wega nĩ ngoro ici ũhete thayũ. Ona kũhana ta kũritũhete Ngai, nĩ twagũtũgĩria nĩ marĩa mothe wekete Ngai. Amokera ngumo na ũgooci mwathani. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twetigĩirie. Ngai witũ tuoka kũmatha ũthiũ waku. Tuoka gũkwĩra wee nĩwe kĩhoti wa mothe. Tuoka gũkwĩra igũrũ na thĩ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tuoka gũkũneneia wee wika ũhotaga gwĩka maũndũ mothe. Ona maya maremete andũ aku Ngai. Ona maya mamagitĩte hinya mwathani. Ona maya matũmĩte amwe aitũ marare matarĩ toro. Ona ti tondũ wa kũrũara. Aya maraire magĩkwĩrĩra. Aya maraire magĩgũkaĩra. Aya maraire magwetereire Ngai. Makiugaga rũciinĩ no nginya kũgĩa na ndũhio. Ngai akere kiuga gĩaku. Kĩrĩro gĩikaragara ũtukũ nĩ gĩtĩkĩrĩtio kũrarĩrĩra. No gĩtiĩtĩkĩrĩtio gũtũra. Ngai nĩkĩo twaroka gũkwambararia. Nĩ tondũ rũciinĩ rwa mwaitũ nĩ rwakĩa. Maithori maya makinya mũico. Mĩtangĩko ĩno Ngai ĩkinya mũico. Mĩnyamaro ĩkinya mũico mwathani. Gũthinĩkania gũkinya mũico Ngai. Jehova aya andũ aku mũthamaki wa thamaki. Aya mambararĩtie moko mao na kũrĩ we. Aya maturĩtie maru mao Ngai. Aya magĩte toro nĩ tondũ waku Ngai. Ngoro ciitũ nĩ ikũnyoteire. O ta ũrĩa thwariga inyotagĩra maĩ, ithima cia maĩ. Ũguo nĩguo Ngai tũkũnyoteire. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ, nĩ twagũtũgĩria. Ngai wĩ mothe igũrũ rĩa mothe, amũkĩra ngumo na ũgooci mwathani.
mwathani we otwendetie roguo tutarie we otatuthuthukanagia na iruka ngai we otowe na maretwa maitu we otwaranaga na ithuo ikinya gwa ikinya ngai ne twarakaga gutia ngai turikwira wi mothe igoro wa mothe amokera nguma na ugaciro ciderwa umuthi kuri aya mokera maina metio ngoro cione mucukani kuri aya mokera matari na kiregerero kuri aya mokera ngoro ciao mwathani cio macere ithe witu kuri aya mokera magego kayagira kuri aya mari mathibitari-ini ngai witu kuri aya mari maruo maingi maruo-ini maingi mwathani ngai nä toä wä mothe rä rä a rä othe twana gå kaä ra ngai jehova nä å tå iguaga rä rä a rä othe twana kå rä ra ngai witå ndå rä wa twacio ngai nä å tå iguaga ithuä no ithuä å hete ithe witå marå magå gå kayagä ra å gatwetäka magatuonia maå ndå manene ngai nä twagå tä a å mothe twaroka gå kwä ra nowe wika matå maitå marenda kå igua maå ndå marä a mangä mothe twaiguä te mangä nä moragä te ngoro citå mangä nä matå tå gå gä tie ngai twaroka gå kwä ra ngai we nowe tå renda kuona nä tondå maå ndå marä a tå rona ngai kinya thä inä wa bå rå ri witå jehova rä nä maå ndå mena ruo rå ingä nä magå tuagithia thayå no ende twakuona thä inä wa iguokanio-inä twakå rikaga na icia tä wä gatarå-inä karä a tore ngai twakå rikaga na ici atä jehova we nä å rä inya twagå tambå ra ngai mä tå rä ra-inä itå maå ndå nä megå cenjia ngai nä å gå tå rågamä ria huo ngai nä å gå tå rågamä ria makåmbä ngai nä å gå tå nyita na guoko gwaku kwa å rä o ithe witå indo ciothe no cio re no gå tirä o na mwe witå kora ngai nä twaroka gå gå tä a nä twaroka gå kwambararia ngai we mwene hinya wothe we å magereria ngoro citå maitho maitå tua matira na kå rä we ngai gå takä rä kå ndå kå ngä å teithio witå ngiuma ngai twana kä geria kå etha kå rä a ndå kaga twana kä geria kå etha kå rä andå arä a tåä nä akuä magakaga ona matwendete rå cinä rwa mothe ngai witå twatira mothio maitå na kå rä we ithuä nä tåä maå ndå maya mangä mothe no mathire ithuä nä tåä jehova ithe witå maå ndå maya mangä no matuä ke matå no we ngai witå gå tå ra we ngai we mothe igoro rä a mothe amokera ngumo na å goci rå cinä rwa å må thä å gä kä ra ndåa yaku hinya mwathani å kä reka tå kuone maå ndå-inä mothe ngai å kä reka tå kå igue maå ndå-inä mothe mwathani nä twaenjeka twä mbere yaku ngai ithe witå we wä mothe igoro wa mothe ngai nä twagå tå geria gå tirä na ngai å ngä å hana tawe jehova we wä mothe ona maya magomeire andå aku ngai we mothe ona maya matå mä te maithori magä kå niara maitho ngai witå wewe mothe nä twarokaga gå tä a ngai wä mothe igoro rä a mothe o kere mothe ngai You are God.
Yatorokeri me homo me. Neto mama goro mai to mae go die matobo ya ini. Atorei veti akuri akwenya kiduru. Danete kera tuge kare me iwa ini. Nakuri anya kisio magare ire. Kuri akwena doali na maudu mago toina mia goro. Shugo shiaka nua ga kua ka iti keigana. Shugo shiaka nua ka madikereria wa kua iti keigana. Toge kuera wa mada egai. Toge kua balari na toge gote idia. Again, the market is the way to my way right now.
nonne wetu wetereire ngai rimwe tuana ikara tuetereire andu magatuteria tuana ikara itindoine iria ngai utenda tukaga gukuona muthamaki no mothe ithe witu tunyitaneire thiini wa kigongona giki watuheire ngai kigongona giki gia kigoco FM thiini wa tabarira no muthamaki aku iturarariwe na mahoya haha niho tugwetereire ngai haha niho mathio maitu tutireire na kuriwe haha niho maithori maitu maraitikira haha niho twetereire ngai uhonie ngoro citu haha niho twetereire ngai uhorerie ngoro citu haha niho mwathani tugwetereire utware na ithuĩ tutingĩhota tũrĩ aika tũtingĩthiĩ tũrĩ aika ngai nĩtuonetwo ngoria ngai tũkahotwo ithe witũ tũgĩthiĩ tũrĩ aika tũkora tũkaĩtie njĩra no mũthĩ mũthamaki wa thamaki tũtikwenda gwĩtongoria rĩngĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe ngai tũkwenda kuonererio tũcĩra tũrĩa tũtarĩ na gĩkuo ngai tũkwenda kuonererio tũcĩra tũrĩa tũtarĩ na mĩnyamaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ we nĩũhotaga gwĩka maũndũ mothe ona maya tũrakwĩra kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ tũrĩ aha narĩ kĩgongona-inĩ ciugo ciake nĩciagĩte kuma kanua gake no kwĩmbĩmba kĩmbĩmbaga ithe witũ maya tũrakwĩra na ngoro Jehova we nĩũiguaga mahoya ndũbataraga kuonererwo ngai witũ nĩũiguaga ngai ona marĩa tũrakũherera ona marĩa me ngoro-inĩ citũ tũtarakũherera Jehova mothe nĩũmoĩ nĩtwaroka gũgũtũgĩria ngai we mwene hinya wothe ngoro ici cinamĩte gĩkĩ nĩkĩo gĩthima kĩrĩa irĩaga na ikanyua Jehova ithe witũ ũramaina mũraro ũcinĩ rwa ũmũthĩ haha nĩho ngai maimĩrĩire ngoro ciao ikĩhona haha nĩho maimĩrĩire ngai ũkĩmahe mwĩhoko haha nĩho maimĩrĩire mwathani rĩrĩa mabangĩte kwĩka ũru ũkĩaria na ngoro ciao haha nĩho maimĩrĩire mwathani rĩrĩa mwao marigĩtwo megwĩka atĩa ngai ũkĩmahe mwerekera mwathani ngai ndũkanareke moke mage kĩrĩa mananyua ona kĩrĩa manarĩa kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa mothe mũthamaki wa thamaki ũkĩnyamarora ingĩ ngai witũ ũkĩgiria ingĩ maithori mwathani ũkĩĩmbĩria ingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩa mangĩkorwo ngoro ciao cinamĩte nĩtwagũtĩa na twakwambararia ngai wa gĩkeno kĩa andũ aku mwathani kũrĩ aya makinyĩte mũico wao kũrĩ aya matoĩ megwĩka atĩa ngai witũ aya ũramahe gacĩra karĩ ũrĩro no makorwo mahana ta mahubanĩtio nĩ makũmbĩ no makorwo mahana ta makuwetwo nĩmo no makorwo mahana ta marũndĩtwo thĩ mwathani no ngai ibuku rĩaku rĩtwĩraga atĩ nĩtũrũndagwo no ndũrekaga tũthire mwathani aya marũndĩtwo matithirete nĩkĩo ithe witũ maraigua kiuga gĩaku ũmũthĩ nĩkĩo ithe witũ maraigua na marĩ rungu rwa mũgambo ũyũ ngai nĩ tondũ ona gũkorwo nĩ marũndĩtwo-rĩ ngai ndwetĩkĩrĩte mathire
leto wale akule rogo shuo. No hukoro kuri ya ya maro leto nedo wali. Shia mitheba etiga nete gai. No dorekete mani no kione meri mona do wali. Nitodo niwe gai mohona niya. Niwe gikeno gito na niwe dhayo wangoro isu shio leto ne dhayo. No hukoro kuri ya gai makinyete moisho. Ona matio emeke ati ya gai. Amwai de wito wa mahoti dhia maigoli riyogu wa gai. Maigu wa kiriro hado i de wito. Nega dhoho nye goroshi yao. Neto waro kagoko wa baralia. Mali ya male mete ya doa yaku gai. Jehova no uhote kumeka. Mali ya mama gitita inya gai. No uhote kumeka gai. Kuri ya gutari dhayo mwadhani. Akiriwe dhayo. Akiriwe dhayo gai vito. Uno makinyiria uwega waku. Dhaini wale tuwale ya Jesu Kristo. Roshine rwa mwadha mwadha maki wadha maki. Nito wago kaera. Idwe netowe uwe mwe gitio vito. Netowe niwe gikeno gito. Netowe ni uhotaga gui kama odo mode. Mali ya male maga modu. Mali ya male mete ya togoria ito. Mali ya male mete kinya tukateria ito. Mali ya matura mete idua shiari. Mali ya male mete shia na shito. Gai ni uhotaga gui kama odo. Take over this morning. Oya idhenya lia kurushi nirwa omothe. Gai wiki olia wevika ogeka. Wiki mali ya mothe mali mete ya doaku. Uhotithia ya mali metu onigo kinya ikinya regele mwetu. Uhotithia ya mali metu onigo taburo kia olita regele mwetu. Uhotithia ya mali metu onigo kaya olita regele mwetu. Uhotithia ya gai mali metu. Oh, gai nego kira o ida regele mwetu. Neto wago kaira gai. Weoe maru wa mado waku. Weoe kere roki ya do waku gai. Ikiri ya maraku lila roshineru wa omodhi. Take over almighty God. Ni hotaga konya maro rado waku gai. Dhaino ware tuare ya Jesu Kristo. Amokera gumona ugo shimo wadhani. Dhaino ware tuare ya kuitheru. Tuya gai wito netado waku. Take over dear Lord. Dhaino ware tuare ya Jesu Kristo. Maidhori mahuke maidhoine mado waku. Kiroge kinye moisho mwadhani. Gikeno kigia mitorereine ya ngai. Jehova we ni owe thiri ya maithori. Mari andu aku mararira umuthi. Take over God. Manyamarure. Thank you.
Cairo Cinderella. E per i attacchi Cairo dove tu vado a Well, I get it, I can't do
mwathani we uwe mabatara magoro shiao we uwe kiria kimagitita inyagai we uwe kiria gitumita maru wande inya we uwe kiria gitumita maithari mage koniara metoraini yao ngai witu witika step of faith this morning Vittorio tutare na vite che io to tinke go kenia gai Kuri a to gikoro to tinke areiro a moatani Kuri a to gikoro to ke vosa vosa me tore reine gai Ne to aroka go kone gara me tore reito gai Ne to aroka go ete ki a te gai ue no hote Go e kama o do mada moatani No hote kogiri a doa ya kuma idori. No hote kuma nyamara na goro shiao. Theine ware tuare a Jesu Kristo. Ngai witu mue na vorori witu wa Kenya. Gotiri o do gai o koremaga. Weni uhotaga guwika maodo mothe. Weni uhotaga guwika maodo mothe gai. Muthamaki wa thamaki. Thakame nyingiri irakurira igukutari ni wa Kenya. Innocent blood is crying for revenge, God. Ne tukwihitie gai. Tutieketi aria twagereire ni gwika ngai ona no maraitire ngeira ngai witu mwana wa Jekaranda Jehova ni tukuhitiirie ni tukuhitiirie ta bururi wa Kenya ni tukuagiire gitio ngai witu Jehova ngai tuiguire tha twagũthaitha Toi guera da gai Goroshito ne ikuenda kugia na thayo Furori vito ne to kuenda ugia na thayo No thayo yo gai to tie wana kodo kogi No to wanire korewe muwathani Roshine roa umothe gai ne to agotea Ne to duwa gutu eto varira ya kuitu rariwe na mahoya Nio tuwete maro wa magu kuira gambari ya turafatara. Mwata ni maodo mari ya mara ya kekaforo li vitore. Maige mena magigi. Maige ni mara ina miya goro shito. No hali odomu we turamenya gai. Ni ate iguru li ya maodo mada ya gaire. Furori oyo ne wane aniru wa moko ina maku. Uwa ni kuga tui moko ina mega gai. Ona kuru kuwa hana ta utatari e jesu. Gai witu tui moko ina mega. We made our confidence with everybody. But we have confidence in you God. Ate tui nawe tui moko ina mega muadhani. Nikio tuwele kereria na kulewe. Have you aware this morning, God? Have you aware, King of Glory? Maudu mbali ya mare mete modu. Kai vito we na uhote. Weka maudu mode. Theine ware tuwele a Jesu Kristu. Mashio mare maga modu. Ngai witu ni uhotaga. Amokerage teo na riri ngai witu. We uhotaga gwika mothe. Niwe twatugeria. Maya matuma andu aku maiyũgie kigongona na maithori. Ngai ni uhotaga gwika mothe. Take over this morning. We ni uhotaga. Tukira ngai ni uhotaga gwika mothe. Mwira ni ahotaga, he will do it. He will surely do it. Uri utarenda kuona mwira ni ahotaga gwika. Uri utarenda kuigua taragocithia ngai mwira.
Akigiragia kuweka mweka hindi agaika ikara
di fu. Il gai nemmo e hoche a cumaoda in amode. Il gai vitto ne a cume dezionavi a dicchereirie. Ora i guani occhi niente a moisso. Ora i guani ne nacchere che ne roghi a cottura leghe. Hitrule lazio, no coronne un menetto ane sosai a te. No coronne voi che reiro a che odo. O cari guocca na nove. O nasci a male a cugna a cugna. Ni uri a magherette mu a chine. Docca na domene li ago coera. O nare u gaine a coadette. O nare u zire mai a 29 en vasi reven. De garo rocchette a cuma chiu goine che a che. Alago e sirio me sirio madaio. Ale sirio vano li visto me sirio madaio. Adoa itomotika e coro anneina. Just tell it to God. Mai tia mai tone come mera cageria do. No tu caga quella gai monito magro shito. Nicchi ottura ina magro. Nicchi ottura aru anneina. Resta tell it to God this morning. Dai novare tuare a Gesù Cristo. It is well. It is well. It is well. Oh, it is well. Ninoare tuare a gai de gai moriu. Na gai roha mutheru. Amen. Matura mode, ora di chiarelia, che osho FM. Kenya kipenzi chetu, inchi yenye upendo.
patuta ja Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, patuta ya ja milele daima. Kenya kipenzi chetu, patuta ya ja milele daima. Kenya na nitabaki Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na tumehama sote wenye nchi ya Kenya kutumikia Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Sitaiacha Kenya nchi yangu, mimi ni mwenye Kenya daima. Umoja wetu Kenya tudumishe, mimi ni mwenye Kenya daima. Porojo, mimi ni mwenye Kenya daima. Nenye kulete chuki kati yetu, mimi ni mwenye Kenya daima. Nitatetea haki za Wakenya, mimi ni mwenye Kenya daima. Wala sitakubali ukabila, mimi ni mwenye Kenya daima. Sitaharibu mali ya wengine, mimi ni mwenye Kenya daima. Nitalinda, mimi ni mwenye Kenya daima. Mwenye nchi wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Mwenye nchi Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na nikienda nje sitasahau Kenya, na nitabaki Kenya daima na milele. Hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na tumehama sote wenye
Kenya, nchi ya Kenya, kutumikia Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Sitaiacha Kenya, nchi yangu. Mimi ni mwenye Kenya daima. Umoja wetu Kenya tudumishe. Mimi ni mwenye Kenya daima. Sitadanganywa kamwe na porojo. Mimi ni mwenye Kenya daima. Zenye kuleta chuki kati yetu. Mimi ni mwenye Kenya daima. Nitatetea haki za Wakenya. Mimi ni mwenye Kenya daima. Wala sitakubali ukabila. Mimi ni mwenye Kenya daima. Sitaharibu mali ya wengine. Mimi ni mwenye Kenya daima. Na majirani wangu nitalinda. Mimi ni mwenye Kenya daima. Mwenye nchi wenzangu. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Tushangilie Kenya taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Tushangilie Kenya taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Amen. Kenya nchi tunayo ipeda daima. Na nie jetago Tabitha James guku nigwa Kigosho FM mushi wa thayo. Thayo wa Ngai uri utangimenyeka uri utari reke uikarie ngoro yaku na gwiciria gwaku muthikiriria wakwa wa Kigosho FM. Umuthi ari mweri mirongo iri mweri wa itadatu mwenye wa bere wa wiki wa Monday mwaka wa 2022. Ni ganyi hamuno makiria na gabararia Ngai muno umuthi maitho makwa matuikire githima. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote. Kenya kipenzi chetu, nchi yenye upendo, hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaacha milele daima. Kenya na nitabaki Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na tumehapa sote wenye nchi ya Kenya kutumikia Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Sitaiacha Kenya nchi yangu. Mimi ni mwenye Kenya daima. Umoja wetu Kenya tudumishe. Mimi ni mwenye Kenya daima. Sitadanganywa kamwe na porojo. Mimi ni mwenye Kenya daima. Zenye kuleta chuki kati yetu. Mimi ni mwenye Kenya daima. Nitatetea
Kenya. Mimi ni mwenye Kenya daima. Wala sitakubali ukabila. Mimi ni mwenye Kenya daima. Sitaharibu mali ya wengine. Mimi ni mwenye Kenya daima. Na majirani wangu nitalinda. Mimi ni mwenye Kenya daima. Mwenye nchi wenzangu. Kenya kipenzi chetu. Hatuna iacha milele daima. Kenya kipenzi chetu. Hatuna iacha milele daima. Amen. Uburia thini waifu kuria thafuri mirongo ina na igiri. Thafuri mirongo ina na igiri. Ni tha ikumi na imwe na dagika ikumi na kenda. Thafuri mirongo ina na igiri. Kiugo kia Ngai gikauga atiriri. O ta uria thwariga iraniria ithima cia maairi. No taguo ngoro yakwa irakwaniria we Ngai. Ngoro yakwa ni inyoteire o we Murungu uria we muoyo eniri ngakinya nyonekane hari Ngai rucini rwa umuthi muthikiriria wakwa ni njowe ni kuri na mundu kana andu aingi mangikorwo makiuria kiuria giki eniri Ngai ngakinya nyonekane hari we eniri Ngai andu makamenya niwe wandumire eniri Ngai andu aya makamenya ndiri thiinie wa bururi witu wa Kenya na mahitia eni nginya ri kathi na mbere koiga atiriri maithori makwa matuikite nimo irio ciakwa muthenya ona utuku ngiikaraga o ngiurio akiriku Ngai waku kiuria giakeri kwina andu aingi muno makiria mangikorwo mari thiini wa kiuria giki kai Ngai waku akiriku kai uhoyaga Ngai uriku kai utungatagira Ngai uriku ngacoka kiria kiaharia mbere iniri ngakinya nyonekane hari we Ngai eniri kai Ngai waku akiriku maundu maya no ngamaririkana ngimeciria ngoro-ini ngaririkana uria ndathiaga na kirindi ngigicorithagia o nginya nyomba-ini ya Ngai turi na mugambo wa gukungu-iya na wa ngatho turi rukundi rwa gutinda thigukuu ithanwe kauga atiriri we ngoro yakwa-ri ukiinamite niki niki gigutuma ucakae thiini wakwa wirigagirire o Ngai amu no ndimucokeria ngatho ni undu wa uhonokio wa githithi giake ndirakwamba kwaria na mundu uria wi thiini wa situation ino ya gukorwo ngoro yake ni kunyota inyotete muturire wake ni kunyota unyotete o ta uria thwariga yana nyotera ithima cia maai na hindi imwe mutungatiri apostol Kairu agiuka agitwira atiriri ati uhoro wa thwariga kiria kiana tuma inyotera ithima ni tondu riria yarikia kuu maai-ini ri ati rimwe kimuruki kiayo ni agakuoneka ni mirothi muruki wao ni uraga mai ni kindu kia fata muturire
kuthikiriria wakwa ndirenda wambie kwariria ngoro yaku we ngoro yakwa niä Tabitha James umi uria ukiinamite niki ngoro yakwa niki gitumite ucekae thiini wakwa ngoro yakwa niki gitumite uiname ngoro yakwa niki gitumite wage kirigirira gia gutura ringi ngoro yakwa niki gitumite wone ta maundu makinyite muico ngoro yakwa ngoro yakwa niki gitumite ucekae thiini wakwa niä Tabitha James niki gitumite urwo ni thayu ngoro yakwa ucoke umire atiriri ngoro yakwa wirigagirire o ngai amu no ndi mucokerie ngatho uguo ni kuga atiriri muthikiriria wakwa ona gutuika ngoro yaku no ikorwo ni iracakaya thiini waku there is another opportunity ni kuri na kahinda kangi karoka ka ngai witu tumucokerie ngatho ngoro ino iracakaya umuthi ni maundu maria yioneire ni miyuro iria yonete ni kurindanio kuria urindanetio ngoro ino no iricokerie ngai ngatho thiini wa ritwa ria ngai the ngai morio na ngai roho mutheru ngoro yakwa ambia kwariria ngoro yaku mira tige gucakaya ringi thiini waku mira irigirire ngai ni wirigirire andu muno makiria miaka yukage gathie kahituka ona uyu no ukuhituka o ta uria uri ungi wahitukire wari wa ithurano no ndi ona kiuria kimwe thiini wa ngoro ino yakwa mwaka uyu ukihituka ri we ni ugakorwo witness mwaka ucio ungi kana ugakorwo uri umwe wa aria marekwa ta kiribu ingirathia na mbere ngari igokite ng'irite kamimenda andu ikahituka nao na muteti agathie na mbere na kwaria like there is nothing has happened Jehova ciana citu cia bururi wa Kenya magakuagwo ta mahiga maria makuagwo maihurire irio kirori kana ta muthanga makimanire irio no andu aya magathiaga thiini wa ngari ciao honorable no ciana citu aya magire mawira guku iganda ciakuire na ikiriganira kuria mangithie kumatha uboco wao nio maroyo magekirwo marori mahurithiriirio kuu uguo no nie ngakuo honorable ngai twaiguire tha akipenzi chetu hatujaiacha milele na muthenya wa ira nigetha njuke tuhoe ngoro yakwa ukiinamite niki
Tirona murato mwe wako wa dekete ya roli ya tereri. Niki igitumaga the big rallies. Ala kuote te ay kuote him. Shidiyaga dhine wako ya kamu koji grounds. Shiga dhye jakarada yiga dhye kevira. Niki igitumaga sidiyo kulia kulia liya matari kanyamu. Nigo taura draa taura. To the resident of poor. Niki igitumaga shiaga kudhiwe kiro na Avington. Kirereshwa ruda na kareni. Adwaitu. Nidolete maudu maige muno na geonera. Adu moyaga tuwa na tuitu tuwa toiretu. Tuge akiri dhiyotu mifuto tuwe tuho tutaitiwe. Tuka hulele liyo kiro olia temadhi ya kabeini. Naya neo tuwe tereire moke tu madhule matuikia tuga atongori itu aroshio. Gaiwi itu aroma dhora. Aroto negera liya kiri ya kiuma neta na kolewe. Aya neo mule na tuwe hokele siya na shito mudhe nyo aroshio. Ado madhule ite Kenya. Ado matede ite vuri wito wa Kenya. Ado meede ite owe nyewe. Gaya roto iwe ratha. Umudhe ngoro ya kweyo ira matuku ya na maruwa maige na kea keige. Nekuwa na uli ado matumiritu wa oru. Nekuwa na uli ada kamera ite kavuri wito wa Kenya. Like it is nothing happening. Kenya. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya, nekuwa tushiareirwo. Na Kenya, nefurori uria Ngai witu atuheire. Utiri ona umwe witu ngiroga moige. Ati niwe werehire Kenya, nindaikiri application njiarwo Kenya. Na danoka ga kwera kaige kaige muthikireria wakwa. Goku kungiga kana mwaki Kenya. Tukahira kwa ithuothe tukiura mwathani arogocwo. Tukahira goku ithuothe kungiga kana Kenya ni tondu waku nani. Net is upon you to stand on the gap. Ni aku we nani. Turuga meithenya-ini. Turore na twire Ngai atuteithie. Guikara tukihoyagira Kenya. Tiga gukira uge niuna ndigokira ithura no icio. Ugakora thuranite rocine tene muno makiria. Ngai witu aroto iguira tha. A lot of pain. Maruo maingi muno makiria. Maria mari thiini wa ngoro ciandu. Ngoro yakwa. Ukiina mite niki. Niki gigutuma. Usakae dhini wakoa. Goro yakoa. Wiri gagirire o Jehova. Roshine na umodha modhikiriria wakoa. Gwada wiri gagirire Jehova. Gwada otiri odhio waku na kore Ngai. Maya maundu maroka na mahetuke. Na Ngai egutiguwa rio Ngai. Wi ugatiguwa. Ugakorwo uri umwe wa aria tuguthika. Ugakorwo uri umwe wa aria. Magatigwo matari magoro. Magutigwo mari cionje magwite kuma ngari icio andu mahuragererio. We ugatigwo ha. Ngai aroto iguira tha. Rociini rwa umuthi. Uyu uhotaga gwika maundu mothe. Mwire na umumenyithie. Mafataro magoro yaku. Rike ikari yawe nima nye dine Ngai umuthi ni turararira. No ndiguthie guciona na kuu uguo. Igana rimwe. Ira ndirona Ngai ahituka handu ngituka. Ngai ni aratumire nyone maundu maingi muno weekend ino. Ningiu maithori mataraniara maitho makwa. Ngari ikimbrandetwo wega muno makiria. Ndirona anake mauga murugamia rugamia Yesu toto kuona kanyamu. Ngai aroto iguira tha. Andu aitu kugwatwo ni kirumi ni aria mehokaga mundu. No ndiratwira aria marating'irania na Ngai ici. Ni tondu niwe ko utikiri gia kuria ri. Angikorwo maguta ni mambatirire ri. Angikorwo mutu wi magana ri. How do you expect them to survive? Our leaders. You will give an account. Ya mawira maria mothe mwanaruta. Rekei twire Ngai witu. Uyu nowe ungihota gututeithura.
kuma kwemenya maro ya mitheba yothe tiga kwira mundu ringi ekeire utwire ngai we wika utuko tha ciothe rocine tha thita na hwaine wacha tuambie mungu uyu nowe ahotaga gwika maundu mothe mwire tha ici he will work it out thaino ware twari a jesu kristo tokera ngai witu uria ahotaga maundu mothe tuke tuingire kiugo-ini kia ngai nie ndeyumagarire Gotire na gotire, mothe ni umahotaga Kerumida rumeto, kegetu ake wabimo Watolirie ginya gekuo, yondoreto sio kekoramba Tera kwera mothe ni, orio hosaga mothe Mwere no monekere, mothe ni kumahoyo Atorire no kerero kehana kubireka Mwadhani kawa umakua Lazaro kake kwete Mwadhani wa merire Nyonya ihalia mogo igete Tera kwera mwadhani Kulia honza la mwote Kwere no mune kere Mwote niko makosa Tera kwera mwadhani Kulia honza la mwote Kwere no mune kere Mwote niko makosa Yeah.
Amen. O shua getua recho en moire ne kohota ne madena ne madire ne motorere oritohire moire ne kohota mothe thino wale tuare gaithe gai morio na gai roho mutheru. Amen. Amen. Thai komine moe na dagika mirongo itatu na inyanya. Ni gitago Tabitha James goku ni gwa kigocho FM mucio wa thayo ni goterefaga tafarira itago ku itura ri ngai na mahoya ucio ni gwa wira ri ngai adehire watu ajetire na kiwikira thini wa ngoro eno yakwa riria ajikareirie gitigeki gya kigocho FM nikio uiguaga nie ndi ndagutengerera ri nie ri itatengeragirira nyeda gutengerera karendi karia nderirwo ni tondo I will give an account ya wiro ria wothe ndarutire riria ndaikaririo gitini giki mwathani arogocwo ni ngugeithirie wi mwega muthikiriria wa kigocho FM rori ngigitagwo Tabitha James na ni kwenda gucokeria ngai ngatho ni tondo wa muthenya wa umuthi ni tondo njowe niwe iturorete ni umenyithitie ngai mabataro maku ni umwirite uria we ukwendaga uria we ukwendaga kuigwe na ngiambiriria kiugo gitu kia muthenya wa umuthi ambo humbũria thiini wa ibuku ria Aroma hari ogwa inyanya ndakamba guthoma kamuharike hau kamwe Aroma inyanya nyambe thome kamuhariga 35 to ni kiugo towe muno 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 makiria Gwaga atirere muhari wa 35 Gwaga atirere ate no ogegetotigithokania na wendani wa Kristo no ogegetotigithokania na wendani wa Kristo he yugaga ndike kigetotigithokania na wendo wa mwathani Jesu Kristo aga ne kuona thena kana kwa kana kweherwo neruo kana kunyarirwo kana ngaragu kana kwaga nguo kana ugwati kana rohio rwa njora ni undure kocio muthikireria wakwa ucio raigwa ni uyu no tume digane na ngai wakwa niki kiwona kihana kirima kinene muno makeria niki kiwura tigira muno makeria rocini rwa umuthi ni undure kocio ungituma hi ni undure ku Ucio ngituma we na ngai moranwo ni undu uriku ucio ngituma we mumanwo nake andu mana kiumanwo we na ngai waku ri ni undu uriku ucio na nie tondu anoguo nie ani mwathani ano atume tumanwo nawe ni undu uriku ucio ni kwaga ni thina ni maruo ni mirimo ni ndwari ni undu uriku ungituma uranwo na ngai Uyo kora tome mwari witu. Wao kinya ikinya lia wete kio. Taking a step of faith. Noyo kora tome mwaka witu. Wao hota ni munene makeria. Great victory is my portion. Wao urete kira kuhoto neke. Uraga kue ikinya lia wete kio neke. Urete kira maudu maria urora na maitho ma mweri uyu. Mago tigithura ni na wendo wa ngai neke. Niki ikingi tutigithurana. Rocini rwa umuthi. Ngai arotuiguira tha. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni hari mutumia umwe. Wandikitwo thiini wa ibuku ria Mathayo. Hari oguo Mathayo. Hari oguo 15. Andikitwo hau uguo kwambia haria 21. Mutumia umwe. Na tumia mane kora tondo ile toige. No ane ane mutumia omwe kwenda tondo mthenya wa umuthi tukirikiriria. Na ke Jesu Mathayo 15 hari 21. Na ke Jesu akiuma hau. Akiuma hau. Riu we niki ureka hau. Ona we ndume hau. Hau uraigua tungitigana na ngai. Hau uraigua tungiurana na ngai uyu. Hau uraigua tungiruta muoyo ndume hau. Hau uraigua tari ho muico waku ndume hau onawe. Hau uraigua tutari undu uwi ndume hau uthi ari ari uwi. He ngai witu. Na ke Jesu akiuma hau. Umuthi ndiũĩ we nĩ ha hau ũregeire kuma
Umothe muthikiriria wakwa ndiwe ne hau uturaga woina magio ngoro. Niki wikaga hau. Na maithori nomo maturaga matekuria maithori na maku. Niki uturaga wikaga hau uguo. Hau kiria giothe kiumaga hau no gia ukuraga ngoro. Nake Jesu akiuma hau. Akiera. Agithie ndere cia Turo na Sidoni. Naliria anarere mutumia mukanani akiuma dere ine isio Jesu akiuma hau nake mutumia oyore akiuma mwathani toigweretha aria tukwamereire kondo mwathani kondo tukare mone kuma tuikarite hau mathina ine tuikarite ha miura ine oleta gotonina Tukua mire ili ogo kwa adoi magodhi eko uma. Nake motumia oshio moka nani. Aki umadera ineishio. Aki anerira aki uga. Ere kegoire. Jesu aki umage dhie dara ine. Nake oyo aki umadera ineishio. Kuwa atere ilio. Aki anerira aki uga atere ili. Njiguera tha mwathani. No nginya witikire kuma. Nigetha hote kuonerera. Amwe maikarite kundu maragia na ngoro. Maragia na meo matingihota kuonerera. No nginya ume. Mutumia ucio akiuma akianerera. Akiuga aterera Jesu. Akiuga njiguera tha. Mwathani. We moro wa Daudi. Jigwe ratha. Ni ukwenda koigwe ratha. Uma. Uma kowe hingirira gwa kwenyarara. Uma. Kowe koire atirire. Ni wa atirire yo ni mathire. Uma. Tha makinya hau ri. Thia wangi. No koni o Jesu wathire. He. Mwari wakwa. Nienyi teto nida imono. Oru. Nowe daiga na komo shokeria ona kiugo kemwe. Haya. Uguo nowa andrele vireje suago kirele. Mwadikeria wake gosho FM. Ate mutumio ayo. Akiuma are mokanani. Akiuma dela inaishio. Aki anrela aki uga aterele jiguera tha mwathani. I can imagine a woman. Mutumia wina mwana mwana waru moko ina make. Mutumia wina ruwa mwana wina odora mutaga ngoro ina yake. Aki anrela. Aki mwira wembaro wa Daudi. Mwale wako ni anyitetwo. Nida imona oru. Nowe daiga na kumu shokeri yao na kiwa kemwe. Na waruto wake. Magioka. Makimodha idha makimwira aterere. Mwira adhie. Todu niraka na niraka ya. Agitoro magirira. Aruto niya igimuna metolera ini. Adoi gnei doi gimuno makiria mothi kereria wakua. Alia makurago makiria wewe ruothi. Tika utidogi tanga murutani. Tika utidogi tanga gai. Tika utidogi mugia muere adhie. Ne ujeso ne agekira. Arutonao ne marauga ne adhie. Nane motumia wena ruo mwana wake na ruo. Ena dhena nianyi teto. Neda imono joru. Nake, agishoki ya kiuga aterere. Diatua a, nake agishoki 24 auga aterere. Nake agishoki ya kiuga aterere. Diatomiro, kule ya doage. Tiga oboliria, shiorete, siya nyoba ya Israeli. Uwone kuga aterere. Mutumia ayo ri onena mwana wagera gira morito maingi
Date kirekete. Woko wagete ideka. Tono jesu dage tometo akureyo. Na kia gishoki ya kiuga atereri. Dia tomiru akureya doage. Tiga oboriri ya shiolete. Shia nyoba ya Israeli. 25 weka uga atereri. I love this woman. Nome mutumi oshiwa geoka. Harewe. Ah. Mutumi oyo ne akirero. Arutuwa ne maiga ne igatuwa ne adhie. Muere adhie. Jesu ne amuera nakanuwa gake. Dia tomiru. Kore ya doa, kore inyue. I have another agenda. I have a specific mission. Nowe motumi oshu ya geo kahariwe. Akiagago kuwa goro. We ora kuwa goro neke oshiro omode modikereli ya wakua. Neke gistumite goro ya yakuwe iname. Todo niora, nioreta nili ora akireroho. Toro ni otorete o kaete na wana totara iguwa jesu akirete ki age kira. Oh my god. Ale ya mamo kuwele iri yale. Ale ya magia moda iri na mwela mo iguwe ni aletana. No meke mwela mo igate. Mwele ya dhine la toro melage kayaga. Gukayagu waku modikireli ya waku wa no ukone koireti ya dogoro. Kulelagu waku na maidhuri maku wa roshine. No ukone ne watuma aki maigwe to moika te oyo neki areka ale tidage tunege na mato ire maito ale tidage turra no maidhori na mamira na kia jesu no e motumia agi okare we I love this woman I love her courage I love the way she took a step of faith tredi rekomenya akira matuma ake ne avahiga weo hingora girado siya kumato neke na kia gishoka na noe motumi osu ageo kahalewe ake motureli adu my god niende muete agirele arutu ake mashoke mauge nyinga tu asoke adiena tomito kule ni choke dienga motureli adu this must have been a very strong woman ate nake agi ukarewe ake motureli adu ake mwera aterere. Mwada nida idhia. This woman was very desperate for God. How many times or how desperate are you for God? Ni maito meiga na we. Ukura guofata iregai. Unyote iregai. Guru yaku inyote iregai ate wegai. Guru yaku aniwe nie nyote ire. Guru yaku ani nyote ire otonga na maodo maya magi na timoru. No guru yaku agai niwe nyote ire. This woman was thirsty and hungry for God. Agituri adua ke moera mwada nida idhia. Na kia gishoki ya kiuga aterere. Tiwega kuwa ya mwaga tewashia na. Oh my good Jesus. Uga ikeri ogui. Tita kweshiri ya tere modi kereri ya wakua. Mutumi oyu niare offended koigana. Mutumi oyu niare toshi ugo shia otoma umagare. Ate tiwega just take it literally. Ate tiwega digyo ili oshia mwanaji keri ya gui. Nani oro wama. Uwadua ya matiari ya tikele kuona hanini. Nota dikeleria. Noe motumi osu ya kiuga aterere. No guwa muadhani. No lere. Ona gui nere ya gatuwa nyoto le ya toku wa totoko waga. The two mete meza ine. Hea enashio. Muadhani. This woman. No tuote kukungu kukona kawiti kiukana na kaudhaa kamo tumioyo. No tuote kukuru wana umiriru wa maodhi. Tamo tumia oyu. Irio siyamu anaitigea ya gui. Novi ya kimu shokeria. Ona gui nere ya garo iteki. Roli ya roa iteka kuma medha ine. Yamu ya munene wayo kana ya the master. Hede ya Jesu 28. Hede ya Jesu wa kemo shokeria.
a che muera terere, motto mia oio, cae guete chi ago a cunne conene, e qua agua o queda, na che muore a che onio, oro daio. Gai vito tuana qua goro, gai vito tuana kinya higa to karo aneinya, badiso oman gai muana inya wade, ne wa moha ti diriago e kama odomode, ona idwe tuo ti die kua ago kua goro, ona ili ato dine kaneti o to karo odomode, asranga astore mua e agai, toha ti die kua ago kua goro, modi kereria wakua, ne kege kora gete goro, ne tadora umagalire ira okoraga, ne tadora dira mudanyo shioge gotirare, ne tono biasara yaku ne igetuo. Ne tono ne mikorete ati kaine ya mdima miru walina duwalina merimo. Ne tono le nabesha omode. Mutumi oyu aikarete na muana wake ware moro waru. Aikarete maru oi ne tono watire kendo kioru. Ta muana moro waru. E moko ine manyina. Watire kendo kioru. Ta maru wa mari oragerera. Na niro noyo no te koda idia. No ni ago kirera. Nevero a voi gatuo. Tu no wa dire kuri a wai kiri oke o moana. O ebo differently. No tu no gotire kuone kanaka o no taka ue ue dine wa famere ore. Ma ka ua mora ge moana o kanyita moana wa kuo karaganake. Ah! O ka ua ni wa kuo da gyorago. O ga kanyito ka atireri o ka igatuo. O che non si uva si arruo, mo si arruo amo tu mia. Non si nero amo modi. A che dura goi caramagaro in ammamo vadani. A che dura come caera. A che muoni di anaggu in nere agaro i tecchi. O nave a uocchi nietta mo in sovacu. E do a duoni di e gaio muera mo vadani o no. Nel giove no ho te coge che era. E a che dogo io ga o. Woman of great faith. Il gayero agwe kira oli awe wedete. E te kira koru goa kinyo arugeke. E te kira koru goa kinyo ohe. Tiga kuma awe ke waruge tage kareka. Tiga kuma awe bebe tage tanukeka. Tiga kuma awe kino ge tage reka ge tale shama. E te kira agere lio mali amade ora agere lio. E te kira eto kira process ishiade. Iria gaya fagita goku gare lia. Nigedo tueke kiria edaga. Motumi oyu. Mwari ya kihona. Imijetere. Nini alire jeso. Ati onagui nere ya garo iteki. Ah. We teki o waku we haloshinero wa mode. We have you raised your faith. Where is your foundation? Nini awadhi o waga kedole. Usoga okeruma gagai. Lili awadhi wekona dole ari naraiti yako mwirawe Ona dole jeso ragira neke Weana dogi hota kuweka ari naraiti This was enough Offending iria shwethe kitu haha Mau inyirio maria mothe kitu Madarao maria mothe kitu haha Nimaiga nete ikiria jeso moko Neke kege watigithara na Nagai wakuroshi nerwa omothe Neke ke uge atomire. Okue goro. Otige koro merera gai olia wa maro magerera. Neke ge atomire. Ofase ki guatari lo shiado wale ya deru. Neke ge atomire. Otiga nerie maodo maria weka ga mega. Okie herera gai. Gai era oto iguerada. Roshi nero wa omode. Father, we honor you. Gai ne toago togeria. No koro ne to nyihanyiheiro watavarori vito wa Kenya. No koro ne to nyihanyiheiro wa kinya meshia ine ito. No koro goro ine shito moada ni ne toago damire. But as this woman, ne toko ha toago daida gai.
Aria mare dino wa processi no i devito ya kwada ko kuona. Ne akwada ko koi gua gai. Ma ho ti via kore kere li a steps shiode. Dino wa re tuali a kui deru. Gai na toa gotea. Groshito ne i konyota ye. Reke go ti kagi o do o nomo e gai. O getto ma tora no nave. Veino vale tuare a Gesù Cristo. Ne tua gotea gai. Na ne tua qua bararia. Veino vale tuare a gai de. Gai morio. Na gai roho moderu. Amen. Amen. Dio ne gai. Dio igue gai vicchia no iode. Dio dada ie gai modo in mode. Veino vale tuare a Gesù Cristo, giume racuma motabo in ovacchi gosso FM. No korowe hau na uri omwe waria makwire ngoro nda kuhoya nawe kiumagara ngai wito mwene hinya wothe aya male mire ne korekia process ya gutweka kiria wendaga matweke makirone hinya on one way or another ngai mahe hinya rege give them another chance nigetha marekererie wega theino ware twari akwithe ne twagotea na ne twa kwa bararia mukira ngumo na ugoci ngai ngatho na gitio ni ciaku thini ware twa ria ngai the ngai morio na ngai roho mutheru ne twa hoya na twa cokia ngatho amen amen and amen mathama kwa ni mathira muthikiria wakwa ni thengiri tondu wa kunyitanira na nie muthenya wa umuthi wege na witikio munene ngai no ahote gwika maundu muthe gutige moko ini mega madugata ya ngai Pastor Waboi wa wajira dhe lila kigosho mdunya waro shio gakoro wona Pastor Moga na hashtag no wakwelire mdunya waro shio nwoka ministra goro shitu dukae koro wone hinya nyotera gai ikara kuwa gai dinu wale tuwalea gai the gai morio na gai roho mudheru amen bye bye God bless you shalom Moshe wa dayo Shama moderi Shasheni akuna baimwe Kumanya irofi Matura mode Ora vikereria Amen. Amen and amen our online viewers. Mathaa makwa ni mathira. Ndacokeria ngai ngatho ni tondu wonyitaniri waku rucini rwa umuthi. Kashuga muhera tona ndira utakinya gutambura andu but I thank God ni tondu wari othe manyitanira na no koro wi hau. Rauga tabitha James na tondu wa umira ni kwendaga kune ngai muturire uyu wakwa ndi umwe waria makinyire mucio na magitiganiria ngai. Na kigeyo ndo watumire moranwo nake no nyende ucokere thutha wakwa mwathani Jesu nitagucokerera mwathani nidoka hariwe theria umuthi ndweke kiumbe kieru theria ifuku riakwa ifukuini riage theria ritwa riakwa ifukuini riage kuo na wandike ritwa riakwa ifukuini ria muoyo uhero ho waku mutheru adongoragie mahinda mari mothe kuma riu kinya tene na tene amen father I worship you because of my viewers oh god aria makunengera miturire yao aria mari rededicate miturire yao na kuri we ngai ithe vituro mahotithia guikara na uthingu na utheru maundu ini mothe tukanareke matweke distracted anxiety kana tumegoro cio cina me
thaino wari twari akuitheru magitagia nao mahithagero irigoini ro waku na thakamine ya muruguo Jesu Kristo mahinda mari mothe thaino wari twari ngai the ngai murio na ngai roho mutheru. Amen, amen, and amen. Bye bye. God bless you so much. Mama Keshiro, Pastor Joseph Mwagi, Ngai witu arokurathima. Musa Bao Bao, God bless you. Blessed Faith, kuria mwena wa Mombatha guothe. Susan Gishaba, God bless you. Jane Martin, God bless you. Wairimo Mweri Dongo, God bless you so much. Ariothe mwanyitanira na Erin Kiriba, Rosemary W. Kiruri, mwena muthuri waku. Mr. Guama, Gayero Muradima, Munomakeria, Phyllis, you say, God bless you so much. Nidid your doge, Joey, Joey Oyo, Uriawato Mire Gaya Dehena, Tikarigate Negeke, Mariam, Mariam, God bless you, Mother Solomon, Gayero Kuradima, our treasurer, Purity Joy, God bless you, Flora Gigi, Gayero Kuradima, Becky Wangari, Shinasia Furitoa, Kenya, Ramoy, Maradimagi, Weather Mira, Manoni, Gurete, Mike Mugeto, Gayero Muradima, Flora Gigi, God bless you so much. Muria fatamu ture ini wakwa. Simon Waro, on behalf ya butu situ shiothe. Shiaita, gai witoro muradima. Carolina wa shida. God bless you so much. Nibaru gotha kete, witakoro wa Rachel N. Nyoko lukora kula YouTube. Rachel N. Ke guro lere orore. Witakoro weni uhotaga. Asa, witakoro watere. Ke guro edha isi. Nia hotaga. By Rachel N. Neguwa rueta guo, we menyithia gai maudoma kumothe. Nani ya gugu wikira maudoma utugi. God bless you all. Peter Joroge, Shalom. Susan Gishaba, God bless you. Gai ya mweke wega, na muge na wikijega, na mudonya muradhime. Dini watala gai the gai morio, na gai roho mudheri. Kitako tabitha James, mudonya warosho. Tamanyo haa mutabu ino waki gosho FM. Nii jitekeli odengere kara inikalia gaga akwa. Tua initu toge ditowe nii joega aka oguo. Kaya murathime na mweke wega. Mitenagira inani siya dadha iku mishia kiroku. No tabia detojega. Ea gai. Uri ato huja gia. Tinu matafare aku ito harika ina mahoya. Kami nisira agaroshi toa kwa mire lia geige. But today my heart was so heavy. Maidhori mako ni maiteka maigemu no makeria. Nani kweta kwe hoka. Ati kule ya doma hona. Kwe ya doma baba teyo. Kwe ya doma were ruorege. Na kwe ya doma heberi yorege. God bless you. Bye bye. Shalom. Shalom, shalom, amen. Just in Tadu, shalom.